mukirena tukonyite ugeni thiini wa ikireka rikene ria muthiri tafarira ithagumia ria moro tafarira ukinyagira umuthi wa Jumamothi ciegera thaa 2 kinyagia thaa 4 cia rucini na muthenya wa umuthi turarora maria mahanikite thiini wa kiumia na maingi maria mahanikite thiini wa kiumia ndungithengia maundu megie urekereria wa riboti ya BBI no he mundu ndona akinjuria kwirera SMS akinjuria riboti iyo iko arauga ndari aramiona arauga mwena wa Nyeri guciria no kaundu kagitungi kiaririria kana Wanjikuyu urakiro kana ni athomete nyamu ino kana ona undu wa mbere ni amionete kiu ni gikiuria kia mbere kiria tungiamba kuyurania tuhana ta a Kenya nigetha kinya kuruta woni wake ri ni amithomete kana ni guthomerwo arathomerwo na riboti igiri ihanikite thiini wa kiumia giki ni riboti ciegie undu uria waonekire uhanikite thiini wa mucemanio uyu wa Bomas kuria President Uhuru Kenyatta monekanite makenanire na Deputy President William Ruto na makiona uthiritore wari wao wana hau miaka ya kabete ugikorwo ugicokereria na gukirikana hiwe ukorwo kuri no ndu mwagiriru muno makiria guthii na mbere no kiuria kiria Mukenya areyuria nginyagia muthenya wa umuthi ni macemege riboti ya BBI na kiumia giki oroho ni kuri riboti cihanikite cia gutua ndungoro muno makiria ciigie ucokereria wa keri wa homa ya COVID-19 macene mo nitukuhutia tukirikireria tafarino ya rucini rwa umuthi no hekiuria ngumuriti muri nywere na no nyambire na mheshimiwa kama Udhobe Senate ni iracemanirie maina kamukunji kuria mwena na Naivasha muthenya wa ira na governor mekuria mwena wa Mombasa na Senate makiaria muthenya wa ira hari muhwa urariririo na ni wariririo muno makiri na kinya Deputy President ni aririe mwambirio wa kiumia Senate ironekana tabunge itari na fata muno makiria gwoka ni wira wayo thiini wa bunge ya Senate ndiri na hinya uria igikorwo yagiriye gukorwo inaguo hihi haha niho twigukorwo tugicirania twetanie ningi kamukunji ingi ya conversation ya gatatu ya BBI thiini wa muturire wa mundu afangaga maundu no ringi tondu Ngai ndari thiini wake ri no mwaka arikorwo na kaundu aretigia karia kari murunda na kamuririkani uri wa mundu tariu riria BBI yabangagwo ikigino senators nikuo nire toko ni kamweke kararehirwo nigetha senators aciamwe onacio metaga kiere weke tagatanga kana ODM mone ati haha riu andu othe maguthitwo hamwe tondu tariu senate gikonde na heo hinyari inyoria umiagirire ri macoke mahitukie BBI ri tita ukioya mushinga wira the kuguru wira the ndano makondo maria ndo kubavu nema nuko haha ni andu manyitane turanie kiuria kimwe wa mbere twina bata wa Senate tuge Senate na National Assembly ri ni nyumba iriku nene handu ha mature mahuranaga uria mahuranaga riu ningirecirio ndu mwe BBI iragirwo korwo ikiuga ni gutaithurana bare no ya Senate na National Assembly nigetha tumenye atiriri ni iriku iguru ino irendinanaga na maundu mariku na ino ina maundu mariku no angikorwo Senate kirerekire no guikirio atumia irekirio riu women rep mararutirwo National Assembly maratwarwo Senate na ningeyuria riria andu maroneka ta matari na bata mwega ri matwaraga uhege iguru kana guthengio magithengio kwa marathengio ningi angikorwo ni oro wa agenda uracerio ri Senate ni agia na agenda ya ero agenda bill ya ati gutiri andu megukorwo na tuthari ina National Assembly ri mareciria atia kogona guno kurikorwo kuri na thina riu koguo maundu maya ma katiba ino ngwiciria ndio kana ateti yaneirwo kana andu matari na uge wa watho yaneirwo no ni kwenda BBI yagirirwo nengerwo committee mareciria na korwo acio tikuga ati matireciria no ringi mareciria uria marerwo hau no kwenda nyamu ino nira draftro kana nira draftro na aria maramithondekaga tutiramahuthia no ni kuroneka kuri andu marari thiini wayo mara draftaga bill ino kana BBI ino mari na ritho ria 2022 Let me tell you, bwana Kamau. BBI twerago irarehe one man, one shilling, one vote. No rĩrĩa tũrona one shilling kũrĩa irokĩra. Nĩ kũhenererio twahenagĩrĩrio. Tondũ nĩ ndagirio kũmeciria ũndũ ũrĩa ndaiguire atĩ thĩinĩ wa Senate rĩrĩa kwarehirwo CRA bill. Mũndũ ũrĩa ũmwe wamĩbingaga nĩ Haji, Senator Haji.
na Senator Haji niwe chairman wa BBI ngikeoria BBI yathurwo irehe one man one shilling one vote na yare wobunge ni Kang'ata ne ro Kang'ata ni aramevinga hau no ndo ni hena gatini ko ni kamati no ri ona ngimiendaga muno na kiri ni ndirona tari kamati irarita puppet ni mwito mundu tuwa tunyitagwo haha mundu ikitie guoko haria guoko gwake gutironeka no ka mundu ndiguaga kiaria no gaka karario ri roraria ni uyu ni ndireciria athurani na nio ODM leader former prime minister Raila Amolo Odinga muthuri mugathe president wito Uhuru Kenyatta tareo ene BBI mandira na tareo meciria mao thina ni ati meciria mao ri matigikirite meciria ma Kenya yothe ina mathina maingi muno nema bona mwaura njuke hahe bunge no ya senate na bona kama uniuga ati ikoragio korwo kwina difference ya bunge ya bururi uri irauga na uria bunge ya senate irutaga wira twiragwo bunge ya senate ni go safeguard interests cia devolution ati devolution ndingigwa tondu ucio niguo wira wa munene no thiini wa kimioro gikiri igoti nene rirakorirwo riki thengia mawatho marahitukitio ni bunge mawatho 23 marahitukitio ni bunge ya bururi gutari na gukorwo makiri na bunge ya senate makiuga ati watho ndwakorirwo ugithingatwo ni kuonania matho maona ni mahuriro kirore ni president ri ti watho ungitumika ni watho utakinyanirite ikiro undu uratuonia atia kihonia kiragio kona BBI kana kihonia BBI ni rehete kana ndirehete kiki bara cia bunge ici ciri nenda kuga atiriri nyamu ni rathondekwo ni mawakiri in fact one of the key player ni wakiri wa Raila uria ikira maitho manene ni ma Mwangi ni Mr. Mwangi Paul Mwangi ni wakiri wa Raila na hali na Adam Soro na Adam Soro na the others so andu aya magithondeka nyamu ino ri marathondeka in the interest of who their masters tabeto isire their masters so gato yori atiriri senate ri wira wayo wa mbere ri wari waki to safeguard the counties nigetha ki devolution ikiatia monegere it's a succeed then BBI ni rokire kurati tuyukona 47 counties women led mararuto national assembly maratoro in the senate now can you imagine negwaku wina senators kana kwina athuri eri na mutumia ni umwe wanita mutumia uyu ri abatara atuge ni gacukari kana abatara kindu ariria kuri yu haya na ciana kwina ofisi igire ni ya senate ni ya senate ni uyu ni senator ni senator kuri kwa senators igana muthuri na mutumia yendera twathe in the public baraza sire how marihota hate kwa articulate maundu mari hamwe kana na mimi no munene ukiro no munene the question who is bigger than the other so haya na conflict ukora hukatagati then how comes at the per county ukona civi two senators atumia mara in fact ando rekaito tige kuhigwo maitho na ndirauga waji kuri mundu mugi na matie gutuhigisha ndugiruta mutumia from the national assembly na bejarake ucia governor whatever umutwara senate igucaga gucoka kurehe ki afterward kaniki yacenjia muno then ko ngatiriri devolution yari uke iteithie andu the ground and ni traffic horo wa kureo 35% na wherever no ni turore atiriri between national assembly na senate ni kiturabatara muno kile kira tugira ko tukiuria tha ici as per now ni atiriri do we need senate if yes why do we need these 47 senators na turabatara kuongerera atumia aria makoro me magikinya the road in fact Kenya tuko in a competitive world tuthire feini wona wahotwo wiganire wona wagari wino ni tarwa wana kene yari ndineciria ta utakia bugu itu ri ndeci atuna senators igiri ri riu tukona Kimani wa Matangi na wa Mucoba ithire twathira ndio ndio wa Mucoba twegete ni senator riu ona ndio ni athie kuria atumia therie riu ona ndio ni atia turekitore perspective ino na njira ya mwanya ndigwa gweta point na ni arumuga kiuria meciini makwa tukirona senators ya yeriri na twina MCA twina MP twina senators yeri
twina governor, twina deputy governors, twina prime minister na nini yake, twina president na twina deputy president. Mukenya ni over represented. Ona not only that, hare mwa waruga ni waruga ati kuri kundu kinya gukugia na MP eri na ndatu Nema. no eno na kiundu igi Tuli over represented. Kindu kiria tugira andu aya othe turareherwa this andu matige gwethera oppositions andu maingire kiharo wona wahotwo riganira wona athi ugegete ukarugamiriria no ru kwambi kurehe ati sui ati akatumia gaigana akathuri igana warugamite kia gavana ni munini wako kwa mutumia what is that? Let me ask you, we are tani tuge wako Kabete kuri ndi waku ri Kabete constituency twina MP witagwa Mashukuru ni tuge no turongereire umwe bibia yetu kana tukongererwo ngi umwe agakorwo munini wa Mashukuru kana gugekwo aterege wa Mashukuru hari imite nake ongi agithurwa ri o wa hau kana CDF ni kagayo kuri eri eto kiria turanidi ni indo iria twarirwo andu riu ni getha man ciringe kaingirana tondu turi tukigia na MP atatu na no milioni rigana rimwe maraheo cia constituency ko mekuana thate ni uria munene wao ni number 1 2 3 mekuo yo BBI nicogite tondu irakiuga o mugungi ngira akaheo kigina giake rukiretiria riu ni irariga uria megucira ni ena kiwe kimode yuria na reke juge itho ndawari reke tutige kuhuthirwo tari tutate puppets kana voting machines nyaro ngiuga gicigo giake na ngofu ni gicigo iko gikinene muno in fact ndirari gwa andu aria marathondeka those constitutions na whatever marahũthĩra criteria iriku tondu what I believe na kindu kiria ndiretikagia ni ati we were supposed to have 2 constituencies muhetwe mwe tugudona ni umwe ni mongerero constituency kana ni mundu umwe na ni ati o muthu niki kingigiria constituency ya turwario exactly Nyandaro Nyandaro one na no matugite ne tugite no kucia iguthia hagu na ngofu tondu kai tangi atoro constituency tare ura kone Kabete to ne o kura kiumite ncho ndiramigweta ya turanio ago ni matura ma wangi Nyathuna na Kabete wards itigwa badeo mugugana gitaru na uthiru itigwa cie constituency tondu reke ngwire oro ni tutia sofu kila maundu ma maigi reke oge ka for example tare kuge mundu ta mubuge ta Garissa so ke for example mubuge ta kana Kafu oge kora mundu wetwo mubuge kana Kafu akirugamira andu tugene igirigara imwe 50 kana 200 uragora rugamira ngiri kana 10 kana 20 becha ni cigana ninde tikio mundu uragituika ati mundu wa Garissa we atwa kwa ambassador na yo kinya university no maheirwo ikirire kana in fact thio kwa andu marathoma nao mundu arakwira arihirwo githomo giake giothe na arahirwo 5,000 no urastra haria ki ni wa thakina nake tugerie kurora the perspective kana niki mu Kenya wa kawaida ukorwa ki benefit no rutie gwethera andu angi ite ati tukorwo we are so much represented. Kikothomere message ya VP Gikuyu TV. I'm Patrick from Keno. What I can say about BBI is that it is helping not inakuja kularua Wajiko mahali pamebakia, because here at our village there is a grad who don't know how to read how to interpret it. Hena kaudwa dikite au didiko gweta tukiria ini no na wa ile to akiwere uri ni muthuri ucio wa mwetate o Keno arogeta Patrick ucio Patrick ri aroria kiuria kiega na ni ho ri twagiriire andu aria athomu mostly andu aria maithomete o wakiri riu hana o mundu wa una rurire rwake tutaurire nie no mutare na influence ya siasa na no kinya hau kweli mheshimiwa kuri andu reke kuri jeni ni ukiuga ni ma ati we mheshimiwa urathoma nyamu urathomera mutina nduraruta kana kuongerera Biblia yuga gutire kwaga matigari remnants no muhaka ni ati andu ingi no mathuke no gutiriaga uritigara ungihota kurunga andu ungihota kwaria ti tondu atene ena influence na kana rengi at least tutamburirwo nyamu ino wega twirore hana waji kwamenya kuria turorete tondu confusion ile ya nene nene
nirona tukirora riu mundu wa mu central ucio wa hau hanyonga kafete ucio wa hau hanyonga Nyandarua we ukirora nyamu ino na maitho merĩ rĩ na ti kunu influence ura influence mundu kana mwire athurane kana amirere kana amitikire rĩ ni kaundu kariku gakongiuga Mugikuyu angirahira thiini wa nyamu ino. Aya nie Mugikuyu handu ingiona tu angirahira rĩ ni ati ni kuratuika ni tuongereirwo ambunge aingi ero ukona ni tuongererwo kuria tondu riu uria Bwana Mwaura akorwo gweta na no kugwetete ati MP umwe witu arugamagirira andu aingi gukira MP wa kundu kungi riu warora uria andu mongereirwo ri ugakiona ithu turiongerere thiini wa representation twahota guthondeka ni gukiuga iria turaugaga matrix ya one vote one man Sharing ndiramiona tondu ni tutari turerwo ati CDF tondu riu ni ingiretikirie nyamu ni ngiracofikirwa ni ngira uhoro ucio ni ngirathondekekire korwo akorwo ni kundu tari Muru akorwo ni kundu ta Kabete akorwo ni kundu ta Ruiru handu ha kuongerera MP guthondekwo constituency igi riu nigetha MP akorwo no ro umwe no ena constituency yake gwaturanio na IBC ikiri kuruta wira ucio akorwo ni Kabete yaturanio akorwo ni Limuru yaturanio at least kwirwo atiri nigetha constituency njuke constituency iriumaga voters maiganona kinyahana makirahana makaheo ingi ogo no tugateithika nigetha maundu mothe ma CDF nigetha maundu mothe ma county magakirorwo kuringana na andu no ningi umenyete ruo na harerwo ha 35% ici ri irongererwo ri still irigayanagwo otore ciagayanagwo itiri iratuika atiriri tondu ciongererwo ri ikugayanwo atia keki ni yanene hiyo iratwarwo counties no ta Kiambu na turingi muno ri keki ona yongererwo ari angi riu koguo na wano mwaka harirorwo keki ino ni atia irirengwo kuringana na wingi wa andu ni kindu kiria ngiuga ni gutiri handu irateithia mundu wa Mount Kenya asa mundu wa Nyandarua tondu gutiri handu structure tugite ati ithe tutandu wa Nyandarua ri twi population igana o atondu population igana o muriheagwo mbeca cigana o yes 35% ni njega na ni ciguka but ungicoka ucokie mutwe waku na thutha kana maitho maku na thutha tariu ngirora Nyandarua county for last financial year mbeca macokire na treasury matirutithirie wira wangita tigwitonga matirutithirie wira so kogatire that is 35% yes ndirarega ni iguka na ni kurehwo na ni gukuruta wira but I call it 15% still hotete kuruta wira ri is 35% ri ni chimwe bota kuthira no tugire na togo niko ndauga thina ti ate katiba ina thina ni atongoria maratongoria ki muiki so gatorore maundu mangi in the same BBI ithuĩ niĩ kwari maundu ma Nyandarua tondu niĩ ngĩikaraga Nyandarua mundu wa Nyandarua arimaga iria akarima waru mboga karati na wherever BBI neria ri nĩraugire atĩ rita ĩmwe iria rĩu ndĩrĩ gũcoka kuma ciringi 27 kana ciringi 33 riuma ciringi 45 tondũ mwendagĩrio gũkũ ndĩbatiĩ andũ ngeria na haha ũguo ndathi ndoria iria rita ũrendia atĩa ndona ciringi 55 ndacoka ndaririkana nyina wa Mwangi haria uguo kana nyina wa Mwangi haria uguo kamaguta akiumĩria iria haria rita ĩmwe iria yaragũrwo ciringi 32 anaka watu ngikimwiriria turehere iria Wani tatero basi don't matter ai kro BBI no ne gufatara yo kenigende ni ugi atiriri ari murimi iria wa Nyandarua ri murimi wa Nyandarua murimi wa karate na were bari atiria ritu gutire hindi murimi akendia the wa ciringi 40 no ucio koroje no wetu no tekeke kana no minimum guarantee tani nero ni Rigathi wa Gachagua neo Rigathi wa Kenya deputy president neo kwata uka gututeithia but mundu mangi no maria ma paperwork wana wari ke paperwork in fact ungikagera ni urikie wa makiro wathire wana wari ko hatu kwa atia itho gicine rodio gikika faino iki atia no gatika choka wika atia marate macho matia wa choka guteithia ni kiria ki mutwe wa guka ki atia ke mutwe ni ko gatiriri in this BBI ne tero atiriri murimi wa iria wa Nyandarua ri iria reke ni igora guciringi 40 o muthenya
ni ndigũkorwo na compromise. Mũyuthi wa Nyandarua rĩ, wona iga gabiacara gaku wona wathi bengi rĩ, nĩ ũrĩrĩhaga na interest hana atĩa. Ũguo nĩguo tũkũhota gũteithĩka. Kũringana nawe Mwaũra rĩ, ndĩrona nĩ ũrahũra riboti ĩno mũno makĩria. Hihi kana nĩ ũkĩmĩthomete yothe tokorwo rĩngĩ gũkĩrĩ na icibaũ cirĩ njega ta ũguo Bwana Kamau Thũmbĩ atwĩra. Kũringana nawe nĩ atĩ ũngĩenda we wĩta mbeũ njĩthĩ riboti ĩno rĩ ĩkwo kana ĩthondekwo handũ hegie mbeũ njĩthĩ tu? Okay, maũndũ-inĩ megiĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, no nyende marore maũndũ ma labor relations, maũndũ ma ũruti wa wĩra andũ. Tondũ tũkĩambĩrĩria harĩa handũ njugire atĩrĩrĩ, about ũgĩthiĩ kambuni-inĩ nyingĩ kana institutions nyingĩ, over 75% kana 85% makoragwo me youth kana me mbeũ njĩthĩ. But ndũkũnjĩra atĩrĩrĩ, when the CEO ararĩa mũcara wa mirioni ĩmwe, general manager akarĩa mũcara wa 500,000 nake mũruti wa wĩra harĩa General Hart na wherever arĩa kuma 10,000 wherever mĩcara ĩyo nĩ okay balance. Atĩ ũtigakorwo mũndũ ũrĩa harĩa igũrũ ararĩa mirioni ĩmwe ũrĩa ũngĩ nake wĩ harĩa ũguo, na nĩ ũraruta wĩra ũrĩa mũritũ mũno. In fact, reke ngwĩre nĩ ũraruta wĩra ũrĩa mũritũ. Twambe tũrore maũndũ ma labor relations nĩgetha mũyuthi ũrĩa ona akĩandĩkwo handũ wĩra nĩaramenya kĩrĩ na mĩaka 2 kana mĩaka 3 nĩ akahota gũkorwo agĩka atĩa. Nĩ bata tondũ ũngĩthiĩ ũrore kambuni nyingĩ aruti a wĩra aya a moko gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na kanyamũ, ngari citwaragwo nĩ wherever. Nĩ wanyita kaũndũ kau kangĩ ingĩenda ĩrore nĩ atĩ mũyuthi ũrĩa wĩ university kana in fact he kaũndũ ndaugĩte nake in my recommendations, no tondũ ndiangĩheirwo time ya gũthiĩ ku express the thing, no gũkĩhope tũgũikara thĩ na mũmbunge wa Kinango mũndũ ũgwĩtwo Kwenya Hathuku tuone kana nĩ gũthiĩ the National Assembly nĩgetha ĩthiĩ petition. Ngauga atĩrĩrĩ, mũndũ arĩkia form 4 rĩ, twambe tũheo mĩaka igana 2, mũndũ ambie athiĩ eke technical course mbere ya ũthiĩte gũthoma maũndũ sijui ũthiĩ ũgathomia watho sijui whatever mũndũ akorwo na technical course. Then after those 2 years tondũ rĩu uma mĩaka ĩyo ĩrĩ wĩ na technical course na ũgĩthiĩ university kana college ũgĩthoma maũndũ marĩa ma theoretical kana whatever, nĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ atĩ ona ndĩ haha nĩ ngũhota gũkorwo ngĩka kaũndũ gaka gakorwo gakĩka atĩa kangĩani kanyamũ kanini, kana hĩndĩ ndĩ holiday rĩ tondũ ndĩ na skill fulani mũtwe-inĩ wakwa rĩ nĩ gũkũhota gũkorwo ngĩrutithia wĩra nĩgetha ngorwo ngĩani tũbeca tũnini na ndacoka cukuru nĩngeka atĩa. Tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩratũthumbũra ithuĩ nĩ kwaga skills. Ĩĩ ndĩkaigua atĩ gũkinya primary gũtirĩ twamithania. Tondũ tũrora maũndũ marĩa marahutia mũyuthi wa kawaida mahana atĩa. Then coke tũrore atĩ mũndũ arĩkia university na college we nĩ wathiĩ no ũmĩra ona wathiĩ nakũ ndagwa toro igata mũndũ ũngĩ oigire atĩrĩrĩ handũ ha kũrĩhĩrwo help rĩ mweyo wĩra mwĩrĩhĩre. Mũyuthi arĩkia university kana college rĩ tiga kũmwĩra atĩ mĩenda kũrĩha help mĩaka 4 kana kũrĩha tax free ya wĩra arĩhe nĩ heo kana heo mbeca wĩra atĩrĩ niĩ ndĩ ta Mwaũra rĩ ndĩrenda kũiga kawĩra fulani handũ fulani, thirikari karabatara mbeca cigana, thirikari yũkaga nĩ bana mbeca icio ĩnjĩra mweri ũmwe ndĩcokagia kĩ nĩ warĩkia university kana college kana ona course karĩa gaku ũreka, no nĩ kũnjĩra mĩaka ĩyo nĩngĩkorwo itarĩ wĩra nĩgacoka kũrĩha atĩa, nĩkarĩha. So niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩhoya na kĩrĩa ndĩrahoya mũno nĩ tũke tũikare thĩ tũgerie kũrora tũmaũndũ tũrĩa tũrahutia mũno mwana. In fact na education system ya Kenya nĩyo in fact ĩtũmĩte maũndũ maya mothe makorwo tũngĩhota gũcenjia education system kidogo, no ndĩrakĩgwo mararehire kĩndũ gĩtagwo CBC na wherever icio tũkorwo at least na technical course atĩ na mũndũ wĩ wĩra-inĩ waku nĩ ũrathoma ũkorwo ũgĩthoma rĩu wherever kana mawatho macio mangĩ ũkorwo ũgĩthoma no wĩna skill gake mũtwe atĩ ona warĩkia waga wĩra nĩ ũkorwo ũkĩruta wĩra waku kĩ tondũ ta njĩra mũndũ ena degree ya wakiri kana degree ya economics na whatever na ndarĩ wĩra no ĩkorwo na technical skill wake rĩ nona nĩ ũkorwo handũ akĩruta wĩra, then ndũgĩkorwo atĩ ũkiuga atĩ tondũ kambuni ĩragũbutire wĩra rĩu kwambĩrĩria nako no anyita. So nĩ ũhota kũhota gũthiĩ atĩ kwambĩrĩria tũwĩra rĩu tũmaũndũ ta tũguo nĩguo ingĩenda tũrorwo mũno makĩria. Mbeũ njĩthĩ macio nĩmo maũndũ marĩa mangĩrwo. Wewe nĩ umĩte kategori ya mbeũ njĩthĩ gwĩ kategori ya andũ arĩa rĩu marona maũndũ na perspective ya ũrĩa bũrũri ũngĩkũra na ũngĩgacĩra. We nĩ atĩ ũngĩenda ũngĩrora tu ũguo ũcemanie na andũ aya marathondeka riboti ĩno mere he gacibaũ ndingĩenda mũrore na mũrore hana na mũngĩrora haha na mũrore hatarĩ na interest cia siasa bũrũri ũyũ no wagĩre.
nĩ tuge ũndũ ũmwe. Wa mbere gũtirĩ hĩndĩ politics ikaga, siasa lazima. Siasa ituĩkaga cianjagia o harĩa mũciĩ. Rĩrĩa kana mami atũra ngima, ngona nĩ ahe my brother wĩtagwo Stanley Gĩthiri wa Thũmbĩ ngima nene gũkĩra yakwa, ngarora ritho rĩrĩa tu ndarora narĩo politics cianjia, tondũ politics nĩ kũgayana revenue. Rĩu politics nĩ bagi gũtuĩka rĩtwa politics rĩmĩte rĩtwa rĩa Kĩngiriki rĩtagwo polis, na polis in Greek means a city dweller. Koguo nĩ maũndũ ma gũtuĩria na kũiga wega itũra. Koguo siasa gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcithengia, na nĩkĩo ũigua nake bwana former the late president Moi oigaga siasa baya maisha baya. Ni maũndũ maya mothe siasa no mũhaka ĩthondeka maũndũ, na ĩrĩ mathondeka na njĩra ĩrĩkũ? Ĩrĩthondeka tu o maũndũ na kũiganania. Akenya nĩ moĩ kwĩrutĩra wĩra, Akenya nĩ moĩ kwĩbanga, Akenya nĩ andũ hardworking. Mũkenya kĩrĩa arenda nĩ environment njega ya kũruta wĩra, na nona politics no mũgĩtuĩka involved. Koguo niĩ hakwa rĩu nĩ harĩa nginyĩte ngĩruta biacara yakwa, ngĩka maũndũ marĩa ingĩenda nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ siasa cingĩkorwo cirĩ njega rĩ, nĩ ithondeke ũndũ atĩ nĩ ngũkorwo ndĩna equal opportunity na mũndũ ũrĩa ũngĩ o wothe. Akorwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩho nĩ menyerere kawĩra gakwa karĩa ndĩraruta, ĩgũkamenyerera naki, ĩgũkamenyerera na kwaga kũhũra mũno. Tarĩu twanona kinya na wahota kuona kinya tarĩu KRA ũkona harĩa andũ mateng'eragia nĩ biacara. Tarĩu tuge tarĩu maũndũ marĩkuo ma Keloche ma na brewery, rĩu ũkona haha rĩ, mũndũ ta Keloche nĩ arateng'erio agetio indo, no ũkona ũhoro ũcio wa ũtuĩria rĩ, ũkona hihi nĩ ta mũndũ mũna ũrateka advantage yoyo. Rĩu niĩ kĩrĩa ingĩra andũ arĩa mangĩthondeka katiba nĩ ũndũ ũmwe, nĩ atĩ biacara iteithĩke na biacara cigananio. Akorwo nĩ andũ aitũ, tarĩu ũngĩrora andũ aitũ na andũ a Gĩkũyũ, gũtirĩ andũ mathiaga China ta Gĩkũyũ. Ũmũthĩ ũthiĩ Ruthuri nduka rĩ, iria mũndũ akĩheo gatuka aretagio ngundi wĩra ciringi milioni 1, rĩu nduka nĩ hinge nyingĩ na mũndũ arero wa ũkawĩkarage haha ĩ, ona to mwaka ũhe rent mĩeri 2 kana 3. Nĩkĩ? Nĩ tondũ thirikari he ũndũ yagĩte gwĩka, nĩ yagĩte kũgitĩra mũndũ ũcio ũragĩra indo icio. Ũkaigua nĩ kwerwo nĩ counterfeit, na counterfeit ĩno ĩrerwo rĩ, tarĩu ũngĩũrio rĩ, okay, indo ta cia thitima nĩ ciagũkororwo mũno, tũtigakĩreherwo counterfeit icoke ici na manyũmba. No tarĩu kĩndũ ta vuvuzela rĩ, nĩ ĩrĩkũ original na ndĩrĩkũ fake, nĩgetha wone thirikari nĩ yoka na bunjo na yeka atĩa na njĩra. Ũtheru nĩ mũndũ wa age yakwa maũndũ marĩa angĩenda. Akorwo nĩ ta Gĩkomba nĩ andũ a age yakwa marĩ kũu, nĩo mararuta mawĩra macio. Rĩu akorwo nĩ kũrĩkũranio atĩrĩrĩ, gĩkĩ Gĩkomba gĩatwĩra ĩcinagwo rĩ, ĩcinagwo nũũ na nĩkĩ? Koguo niĩ hakwa niĩ tondũ hatirĩ ũndũ thirikari rĩu arĩa nginyĩte rĩu hatirĩ ũndũ thirikari ingĩenda ĩnjĩkĩre, nĩ ingĩenda nĩ security, nĩ ingĩenda nĩ kũheo wĩyathi wega na ũndũ mũigananu wa kwĩrutĩra biacara. Nĩma nĩma rĩu tũtigĩte ndagĩka 5 tũkũgayana mũndũ 2 tũkwambĩrĩria mwena ũyũ wĩ Mwaũra, kiugo kĩa mũthia na ũngĩenda kwarĩria mbeũ njĩthĩ hana ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ ũngĩmera atĩa? Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ nĩ twĩcirie kerĩ na tũtige gũtuĩka nĩ andũ a kũreherwo. Ona ithuĩ no tũgetwĩra matua ithuĩ personally. Kĩndũ kĩu kĩngĩ tũkorwo tũrĩ andũ erutĩri wĩra, tũtikae gweterera atĩ tũgoka kana mũndũ fulani agoka atũhe wĩra. Tondũ tweterera ũkaga kũheo wĩra, unfortunately later on tũgakorwo tũrĩ andũ disappointed. Kaũndũ kau kangĩ ingĩenda kuuga nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ a bũrũri wothe wa Kenya na Nyandarua na mbeũ njĩthĩ ona kũrĩa ũndũire itũ ya Gathara, reke tũnyitane na twarie kĩndũ kĩmwe. Tondũ kwĩragwo Kenya rita ndũrĩ horagwo na kĩ na njũgũ memwe. Tũtikae gũtindaga ithuĩ wĩra witũ no kũgĩrĩria, no at long last ithuĩ no ithuĩ tũgacoka gũkũrĩra baadaye. Ũguo tũkorwo tũraruti wĩra, tũcoke tũkorwo tũrĩ andũ a gwĩtuĩra matua, na bado kaũndũ kau kangĩ ingĩenda kuuga, o mũthenya mũndũ aka make sure nĩ athoma kaũndũ kerũ. Atĩ wona waikara thĩ ũka make sure he kaũndũ kerũ weka kana weciria.
na gĩkorwo na kaũndũ kanini mũtwe ĩtĩkĩra ũkarutithia wĩra ona kana kwaga mbeca kana kĩ no gĩkorwo wĩna kaũndũ ũngĩka gateithie bũrũri kana gateithie andũ arĩa angĩ geria gũgeka nĩgetha gĩke atĩa atuĩka gũgũteithia mũico. Thank you very much. Zema mũthenya ũngĩ nĩ kũgĩetha kanya ngĩgwĩte ndona nĩ ũratikĩrĩti maũndũ ma mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ngwĩciria bũrũri ũrakĩenda atongoria mahana tawe mũno makĩria mũrĩ mbeũ cicana etha tondũ aya mekuo makiuma-rĩ tuĩka rĩa wathani na rũrĩrĩ tũkoya. Bwana Kamau Thũmbĩ kiugo gũkĩamũthia nĩ kĩrĩkũ? Ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ a Kenya marĩ othe makĩria arĩa marathikĩrĩria na maraigua rũthiomi rũrũ nĩ atĩ tigai kũhũrĩra BBI kura ta andũ ahinge maitho. Rekei tũmĩthome, rekei tũmĩerewe, rekei harĩa hena mahĩtia tuge mathondekwo tũmĩhĩtũkie. Makĩaga gũthondeka-rĩ tũkorwo tũgĩciria na tũkĩmenya atĩ ũmũthĩ twĩna president witũ, president wa rũrĩrĩ rwitũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgakorwo no tũthũire. Rekei tũthondeka watho ũngĩtũguna kinya rĩrĩa Uhuru atarĩ ho. Ũndũ ũcio ũngĩenda kũgweta nĩ atĩ ũhoro wa COVID-19 andũ nĩ marakĩigua kwĩna wĩbu njerũ na noguo mũreke twĩmenyerere tũgĩthiĩ mĩcemanio ĩrĩa tũrathiĩ andũ mathiĩ memenyereire, andũ mathiĩ na mask na maũndũ marĩa mangĩ. Ngwĩciria ndina ũndũ ingĩkiuga na gũkĩra andũ a Mũgũga makĩmenya atĩ Kenya nĩ itũ na tũkĩrĩ hamwe Ngai atũkinyanĩria 2022. Nĩma ũracarania na kĩrĩkũ kũrĩa? Kũrĩa nyenda gĩtĩ kĩa MCA na nĩkĩo ũraigua ngĩona ta ndĩrabebwo nĩ BBI tondũ kĩrĩa tũrenda nĩ kũbanga indo iria ciĩ citũ tũnengerwo tũbange. Nĩma na nĩ mũraheo gacibaũ karĩa ga 5%. Kau githĩ tiko karĩa moroigire atĩ nĩ ta gakarati. You know nĩ ta ũhetwo gĩtheri mbakũri ng'ima no harĩ mboco ĩmwe ndoge. Rĩu maũndũ macio mothe mahota gũtuĩka ma tũhũ. Koguo nĩ kabona gaikare akororogire tũkamũthengio. Sawa, na mũgũro ũrarũgama kĩrĩkũ kũrĩa? Niĩ ndĩrarũgama kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtagwo Gathara, wondi ya Gathara. Andũ aitũ a Gathara ndĩmerere ũndũ ũmwe kĩnyitithia mũtĩ ũrũgagwo hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnini. Na reke tũgerie kũrũga mũtĩ ũyũ tondũ rĩu nĩrĩo ihinda rĩa kũrũga mũtĩ ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe. Tũkĩnina ndagĩka ĩmwe no gacekendi thate njĩre andũ a Gathara tũrĩ o hamwe na mbeũ njĩthĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na tũkĩnyitanagĩra wĩra na kahinda gakinya nĩtũgũka tũkĩaranagĩria nĩgetha tũke tũbange maũndũ na tũtigetĩkĩre gũtwarwo karũĩ kana tũtaramenya maĩ mako ũrĩa mahana. Njoke njuge ũndũ ũmwe handũ ndarire haha ũguo handũ hegwĩtwo Thĩka ũndũ ũgwĩtwo Dr. Eric kĩamũkĩre ngeithi ciakwa na my former colleagues hakũrĩa kambuni ya KDL arĩa tũrakĩrutaga wĩra nao ndamenya hena tũmaũndũ tũnini mũrakĩnjĩra tũgerie kũrora rũgongo nĩtũgũkorwo tũkĩrora hapa na pale na ngiuge atĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Reef arĩ o harĩa spacecraft na kĩamũkĩre ngeithi ciakwa ndamenya nĩ live na yareka maguta na andũ othe a Gathara tũrĩ o hamwe na tuona kahinda kangĩ tũgetha kahinda kangĩ nĩgetha tũtarũre kana tũtathaũre ndeto cia mbeũ njĩthĩ nĩgetha tũhote kuona ũrĩa cigũikara. Nĩma ũtongoria ũhana ũguo na riboti ya BBI nĩ yagĩthathaũrwo nĩ athuri aya erĩ Stephen Mwaũra nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ oroho nĩ arakĩmatha ũtongoria 2022. Kamau Thũmbĩ ũyũ nĩ mũtongoria wa andũ othe anjĩra nĩ mũtongoria wa arĩa makũrĩte na arĩa nginyagia mehonjoria-inĩ na arĩa ethĩ anjĩra othe rĩ me kabu-inĩ gĩake makĩrĩ na kura na nĩ mangenia athuri aya erĩ nĩ gũkorwo magĩũka na gwĩtĩkĩra gũkorwo magĩũka nĩgetha tũthathaũre marĩa marĩ riboti-inĩ ya BBI. Kiugo kĩmwe kĩrĩa mauga nĩ atĩ tũthore ũndũ ũyũ tũtikarore atĩ tondũ nĩ ũraguna rũciũ ũkaguna ng'ania tũrore tondũ ũraguna we ũmũthĩ rũciũ noke na nginyagia njerũ cigoka no igakorwo ikĩgunĩka mũno makĩria harĩ rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ. Gũtirĩra hau rĩrwo mathaa makwa nĩ marĩka kũinĩkĩrĩra Faria yuma ithagumia rĩa moro handũ harĩa othe manyitire itemi Joseph Valencia ũcio nĩ ũmwe mwena wa kamera ũndũ ũmwe na wanja wa Moru mwena ũrĩa ũngĩ wa production. Mũcokerie ngatho cia mwanya nawe wakorwo kinyĩte itemi rĩa gũkorwo gĩtũthingata na ithuĩ ikinya gwa ikinya
yakwa ni kama guthiũkĩra na muthenya mwega na muno makiria weekend ingiro kwagirira haria yakorwo kiambiriria na uria guthio bangite wika muthenya wa umuthiri ungiro twika wa kumane no ne njuga kaingĩ korwo hari kaundu wa banga kagikorwo gari gagitufia mundu uria ungi nigetha nayo korwo giteithika kautuga kagira ukorwo gakinyanira kigakinyanira karia kega na karia gegukuguna we na kagune ucio ungi tondu ithuothe ri tuli o matho-ini tidia thayo na Ngai arokumenyerera. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu.